Tariki 18 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1957 nĩrĩo njamba ya wiyathi Dedan Kimathi Waciuri atuĩkire nĩoragwo na mĩaka 62 thutha ũcio kaburi gatiri konekana. Andũ a nyũmba yake matikoretwo makĩhurũka gũtigĩrĩra nĩ mamenya haria Kimathi athikirwo. No tariki 25 mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ wa 2019 waya gũkorwo nĩguo mwaka bamiri oro hamwe na Kenya magũtũra maririkanĩte angĩkorwo nĩ maharia Kimathi athikirwo nĩ honekete. Na andũ arĩa moka gũtuonia nĩ waigua makiuga haria hakuhĩ na rũĩ wĩ Gĩthũrai Kimbo na haria ũguo kĩanda hakuhĩ na rũĩ rĩ wambambata kuma rũĩ-inĩ hau niho tuonetio. Nĩ gikeno gĩakwa rĩ nĩ mahĩndĩ mau mangĩonekana na marutwo nĩ twĩkwo DNA tuneo baba witũ. Bamĩrĩ yake ĩratarĩria bata wa thirikari kũmateithĩrĩria nĩguo handũ hau hathikũrio na mahote kũmenya kana harĩ na matigari na nĩguo marũmĩrĩre mutaratara ũrĩa wagĩrĩire gwĩkĩra ũira atĩ nĩma nĩ matigari ma Kimathi. Na ihinda rĩkĩnyua aumbũrio aigwo wega tondũ rĩrĩ wiyathi nĩ twaheirwo na nĩngũkena twĩ na kĩanda hamwe na arĩa marĩ na mũtitũ na arĩa marĩ ithamĩro na noguo matigari ma Njirũngi magũkena. Ihoya rĩao nĩ atĩ wakorwo nĩma matigari maya nĩ ma Kimathi bũrũri-inĩ ũgetĩkĩra kũmonia harĩa makamũthika nĩguo aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kumana na itemi rĩrĩa anyitire bũrũri wĩgwatĩre wiyathi. Ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya Kimathi no twende mũno na nĩ tũgũkena mũno gĩtungati kĩu gwitũ ti Dedan Kimathi agĩthikwo ta shujaa. No na bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na gĩkeno gĩkĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter ya Ministry ya ũgitĩri yugĩte ndeto ĩno ti ya ma na gũtirĩ kaburi ga Kimathi konekanĩte. Ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ciũria nyingĩ cia nũ gatagatĩ ga thirikari na bamĩrĩ yake ũrabatiĩ kwanirira kaburi nĩ konekana na hihi nũ ũraria ũhoro wa ma. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.